Gikuyu mwithayo tagwa mbogo ni njugaga ndi ndukata ya Ngai. Jehova owe Mũrungu mwene nyaga, tondu o ruriri o rurimi kuri uria rwitaga Ngai, na Ngai wa mani umwe, mumbi wa andu na mumbi wa thi na iguru. Ayahudi makimwita Yahwe, na githungu agitwo Jehova, kuri mamwitaga Lord of Lords, tumwitaga Mũrungu, tumwitaga mwene nyaga, mathai-ini mwitaga Enkai, Kabaniri mwitaga Ngai. Kuko Ngai mumbi wa thi na iguru ni Ngai umwe, no o andu mamwitaga rurira rumwe. Nidirikanagia andu ni na Yeshua nirio ritwa riria Jesu etagwo ni Muyahudi, na githungu tukimwita Jesus. Andu Jesus ni nyingi, tukimwita Jesus Christ of Nazareth. Ucio twi ndugu pio, ndugu numu. Ni ndire wa witikio, ni nyumite witikio, ngathie umenyo-ini, koguo tukagia ndugu nake. No ndoka kwaria uhoro wago aria maratahikia andu Jesu na kiria kiracoka kumirira andu. Andu itu ni njiragwo ati ni thikagiriria andu ndiambaga gutwiria. Ngarigwo atiriri, kai utwiria wikagwo naki? Fatie guthie kuria miti na ng'ombe na mburi uhoro wa maundu maria marekwo moru muno ni ago arogi na hujia arogi. Research ri, social research, human social research ona polls ni andu moragio ciuria. Koguo ndungijira atiriri ati wira wakwa ni guthikiriria, ati thio ndungoragwo ngimenya ni andu njuragia, ni andu manjiraga. Ngukirwo nu uria andu mararia mathina, andu moka gwakwa ni maheaga mathina na ni menyaga mathina macio, na nikio njaragia ndi no rume ngagweta andu maritwa itegwitigira. Umuthi ndari uhoro wa andu gutahikio Jesu na maundu maria maracoka kurumirira, the spiritual consequences. Na nie ndiraria na kurotana kana gwiciria ni ndeto iria hetwo ni andu. In any one given week, diagaga 20 to 30 people aria maroka gwitia guteithio na deliverance. Ni diaratakwa, some of them are apostles, others are reverends, to digota ko handle everything, ni dimatumaga kuri andu acio. No consequence ya gutahikio Jesu andu itu ni riko. Bwario kaundu kanini. Juga maitha maitu ri ni omoi Ugikuyu na unduire gutukira. Tigari wago mihiriga kenda aramati athingira gwatandai Kirinyaga Foundation muretu ati ni muyunduire gukira maithe maitu. Amwe nginya maroka magaturehera Egyptian mythology, arege magiturehagira American mythology ya Baphomet, arege magiturehagira Egyptian mythology ya the Anka, the Triad, the Anunnakis and all that. Twari horo wa Gikuyu, athuri itu Gikuyu mari andu ogi muno. Gikuyu gitiri gia corona andu aritu, kuko athuri itu mari ogi muno, na nio metikirire Jesu na mamwitikirire niki kumuhoka rugano kanini to ndikuheana runene. Ya muthungu okire guku Gikuyu ni kia resistire muno, na gikiresist athinjiri Ngai a Gikuyu abotigane nago, tondu Gikuyu-ini ni kwariago na agwa Gikuyu-ini matiari arogi. Aya mareta ago muthi ni arogi kwa handu ati mundu arathinja ngoima ohanitie maguru uguo nigetha akuohe. Athuri acio ni maragia na Ngai, na ni Ngai wa merire metikire muruwe Jesu, na akimera ucio ni wakwa ni ndarehete. Na nikia Kurino matongoretio ni ng'ang'a mathondekire kanitha wa Kurino, na ni Ngai wa merire munyite kigongona gia Gikuyu na mwitikire Jesu. Nikionaga Akurino ni marutagira Ngai magongona ma njino na ma mahaki. Kanitha wa Idi andu aria mari riu kanitha-ini ci main ta PCA na Catholic na ACK to nicio ciari main, onao riria makinyire tondu athuri acio mari athinjiri Ngai, Ngai akimera metikire Jesu, niro mafomire kanitha wa Idi. Ya mundu ndaiguira akigati kanitha wa Idi wafomirwo ni the Russians. Havana. My father Mujiari ari umwe wa the founders of
of independent church. In fact kanitha wa Gangarithi Nyeri, my father neo mari mbere ona mutumia wake wa mbere athikitwo hau Gangarithi. Anjiraga riria mendire kugia na kanitha yao ite kuhura unduire. Koguo nikio magietha mundu ungikunura ahunjia o makiaga nirio mathire kuri andu a Orthodox. Andu Orthodox nio metikirire kumakunurira ahunjia. Koguo ti Russian government ni athinjiri Ngai a kanitha wa Orthodox metikirire kumakunurira ahunjia. Koguo thuri itu na nio mari a unduire nio makorirwo ri ni Ngai wa mariirie akimera uguo. Koguo ni twetikirire na twetikirire ati ruriri rwitu 95% makoragwo mari etikia a Jesu na mweni ya Kristiano aria angi ni etikia Jesu ni arumiriria Jesu o rio kenda kumeta. So what is my point? Riu ndenda kumuhe live experience kuma kuri andu nginya cio marakana tuthiaga na debate magakana. Kindu kia mbere meraga andu mathie kumarutira igongona. Wa mbere mamiraga matahikio Jesu. Ndegira anga mamwitaga ngui anga ngui nugu something like that. Na kego mundu utharauga uhoro wa ngui nugu ucio no amihiriga kenda, ucio ni murumiri wa magoto. Wanyita. Na mathie kuo marerwo mbere ya tukurutira igongona na tukugaru mbere ya tugukunure na tukunure igongona ria gukunura ta mundu mugo. Tondu marakunura andu othe ati mundu athia kunurwo kiheo kiao. Uguruki ona tene ti andu othe makunuragwo mariago thuku ici marakunura nginya ciana marakunura nginya atumia Ngai ta maka gikuini kwina ngoma ti ngoma iria meraga icio mugaga ati ni ngomi aca ngoma njuru nduyua magicita ngoma njuru. Wathie reke inde mwira andu aitu watahikio Jesu wi mu Kristiano wanabatithio andu acio magia na mathina marageria kuhoya makaremwo. And I'm talking about experience. Ndio ni ngumarehe video ini na TV ini marikia kuhona to program no twambiambiririe kindu mieri 3 mithiru. Koguo by January andu acio ni mekwambiriria gukamaheana experiences cia gwacio kuma thiaga kwa gwacio mamatahikagia Jesu. Kindu kiangi meragwo ati maheturu ati thakame anyitane na cuwe. Tabitwari horo wa Jesu niguo turehire ha. Andu aitu mundu atahikio Jesu kwagia mathina arageria kuhoya akaremwo. Wathio wanyitithanio maguru gukirutirwo igongona warikia kuohwo mathina mako ingira mucie tondu marakwa hamwe we na indo ciaku. Mathina mako ingira hau matirathira. Na tondu matirathira woko na weko deliverance. Riu turagutwara therapy ya kuhoya. Andu aitu ni kuri andu uthomithagia kuhoya tondu tukimathomithagia uria Ngai agithaithagwo. Tondu gutiri mundu ungihota gukudeliver we mwenyewe utambite kwideliver. Andu acio urageria mageria kuhoya mariki makaremo irafozo nginya ukoya thimu mukarisa ukamurisaitira ihoya akarisait ukihoyaga nigetha hote kuhoya. Amwe makauga ni maraitwo makauga maraigwa njuire kanua makaigwa kanua kaihurite rurimi arage maundu maingi muno mutangienda kuigwa. Rimwe turamatora process yo nginya tukamathomithia hymns cia kuina nigetha ahote kuina tondu hindi wa raina roho wake ni ukoragwo nyitanite na roho wa Ngai nigetha akahota kuina. Angiru nginya turamatora mathiage kuri ciungano iria tuwi nigetha magathi makoya na aria angi makaina makagoca makaria giathi hamwe na aria angi nigetha mahote kuriva. Andu ndikie mundu mugo wothe ugutahikagia Jesu ni murogi tondu arakoroga na ndurahota nginya kuhoya ni arogi nigetha mamuturie watho-ini wa nduma mamuohete. Ndina muthuri umwe aranjira athire gwake kirutiro igongona ria mburi na ng'ombe ciake nigetha iciare. Arikia kurutiro cia ciara kuri aria akibutwo wira riu ari na mathire maingi muno. Andu itu tiago arogi ti ago menete ugo ni njokagira wari kiheo gia Gikuyu no ri nginya Bibilia-ini ugo wama no aya mekuo mihiriga kenda mathingira kenda gwata ndai ndindago mihiriga mihiriga kenda ino ya wa magoto gwata ndai aramati athingira tukurubu tu tuothe. Waigwa mundu urakwira ni aragutahikia Jesu agakwira ni ngui nugu agakwira akuheture agakwira aguthature wi mutumia tondu atumia ni nywa ingi out of every 10 people aria maroka for deliverance anana ni atumia. Andu aitu mundu akwira maundu macio ura
ora tondu ni ukarira. Ari angi maraingĩrio nginya levels cia witchcraft very high. Andu aitu mundu wothe urakwira ati ni aragutahikia Jesu, please ucio ni murogi, na ni murogi karogi. Mwimenyerere andu aitu, rekei tuthathaiye Ngai wa ma, tumuthathaiye. Tutirabatara kukunurwo tutuike ago, na ndurabatara andu agukuonia ati u niguo rihoyaga. Communication ya Ngai na mundu ikoragwo iri direct. Thayo.